Rĩu mafans ma atumia a mbũri nĩ mokĩte gũkenerera thutha wa Njeri wa Muigai gũkorwo agĩsupportwo nĩ Muigai wa Njoroge. Ũririkane nĩ kũrarĩ na haro nene mũno ĩrĩa ĩrathiaga na mbere kũrĩa ũguo mwena wa online na ĩrĩa kũratuĩkaga atĩ Njeri wa Muigai nĩ ũrakorirwo ũkĩinĩrwo rwĩmbo rwa Nyagacu, no rĩu Muigai wa Njoroge nĩ okĩte gũkenia andũ na agoka kuonania ona akorwo akĩina rwĩmbo rũu na akorwo agĩte mũtumia wake wa mbere ũrĩa nĩ Njeri wa Muigai ndamũtete mũno no ararĩkia kũmũsupport harĩ ũguo ng'enda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria cia Facebook. Njeri wa Muigai arathire harĩ ũguo mwena wa Facebook gũkorwo akĩ-express ma-feeling make thutha wa gũkorwo akĩrutĩrwo rwĩmbo rwake Nyagacu ũrĩa rũratuĩka rwegemeire mwena wake na gũkorwo akĩrumwo na gũkorwo agĩũkĩrĩrwo mũno na andũ aingĩ magagĩthiĩ gũ-support boy chao. Ũririkane Njeri wa Muigai athire thikũ igĩrĩ harĩ ũguo mwena wa Kameme FM mena mũthoni wa Kĩrumba gũkorwo akiuga atĩ we maũndũ marĩa akoreire akĩgerera nginya gũkorwo akĩnyua njohi na gũkorwo akĩgerera maũndũ mangĩ, no Njeri wa Muigai akoneka Muigai wa Njoroge nĩ aramũsupport na njĩra nene thutha wa gũkorwo akĩingĩra live haha ũguo na nĩngoretwo ngĩgũkururĩra agakorwo akĩmũsupport na nĩ arokire kuigua maũndũ marĩa arakoragwo agĩthiĩ na mbere na kuga. No andũ aingĩ thutha wa kuona maũndũ maya nĩ marakorirwo magĩkenerera ũguo mũno, ũmwe ta haha nĩngũkorwo ngĩkĩmũquote arakorwo akiuga hatuwezi tupa first wife hata iwe aje na kaa uko na mzee mtu kama second wife it will end in tears juu aturudi tukwanza kama waliona wakiwa young. Oye ukinake agakorwo akiuga first wife will be always be the best. Ũũ nĩ kuonania Muigai wa Njoroge ndarakoretwo athũrĩte Njeri na nĩ kuonania bado no aramũsupport na nĩkĩo arokĩte live ĩyo nĩgetha akorwo akĩmuonia rwĩmbo rũu arakoretwo akĩruta tiwe arakoretwo agĩtema na tiwe arakoretwo akĩegemea kũringana na ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na kuga, na nĩ kuonania bado wendo wa Njeri wake no ũtũrĩte na ndakoretwo akĩmũmena. Andũ aingĩ nao nĩ marakorirwo magĩsupport Muigai wa Njoroge nĩ gwĩka gĩko kĩu na kuonania atĩ mũtumia wa mbũri ndateagwo na mũtumia wa mbere acokagĩrĩrwo na maithori. Ngakũririkania akonera kũrĩa mbere gwĩkinyia ririkana gũ subscribe ũinyie notification bell tucemani video ĩngĩ.